ngikinya kindu miaka 13. Okay. Ndakinya miaka 13 ri mami ni athiangaga yani mami ndaikaraga hamwe yani ni atumia ra mendete guthia uguo ringi guthi gwetha tu biashara uguo mami ni oimire na agithie athie ri agitutiga na mwanake uria uyu wa sister yake nake riu ni munene hindi iyo twatigo nake ri akijita nyumba akijira nyawira oka ngwire kaundu ndathie ri mwanake uria anyitire kia hinya na agicokia murango na gacuhi kimuria niki ruhidio baba wanyweku baba witu uyu kunjiraga ndonaga ari okuo mucii ari okuo ari okuo no ranjira ndukagerie kuga mbu ningukuraga ningugutheca na kahiu ndukagerie kuga mbu riu na ninge ingira nyumba agicokia gacuhi onirio ajirire taruta nguo ngiruta nguo agika ati tugikoma nake tukoma nake ri kimwira ni umenye ni nguka kwira mami na akihingura murango akijira wona ndeto ici wona wera mundu ningukuraga ningikira na tondu mami ni endete starehe muno tuikaikarite gicagi akenjia kwira baba atiriri ni ndigwa gicagi gukimboa ndigwa gicagi gutirangenia baba akimuria atiriri riu aiko ni kurakomboa ukwenda twike atia akimwira nyona ni ndireciria twendie ki mugunda riu hau niho maica manjirie raha mbeca iria twendirie mugunda tukianjia riu gwikate gucerekera mbeca iria gucerekea tugiciria twariaga cabaci maranyama maranguku mami agathie mbuciri agathie akagura nginya nguku 2 agoka ciothe agacitinangia ciothe tukaruga tukaria nguku 2 na hindi turi atatu nyumba na gutire wira ungi muigite riu na gutire wira twaigire tuikaraga nyumba riu no kuria riu tondu riu mbeca cikiri kuo tukiria mbeca iria nginya mami agikinya handu riu ngigituika mami arithiaga agoka na arume oka na arume ri oka kanjira ngome nao arafu ndakoma nao ri makamunengera mbia haya tiwo kuneo asa ndianeo na ni ugwitikira gwika uguo mami urege kai mami na riu hindi ureka uguo baba anyweku mami baba ndagithire gwetha ndagithire kuria baba aroka nao muthenya ni amuhuraga akamuhura bara ya mwiri amuhuraga bara ya mwiri eka atia areka guka na mbeca areka guka na mbeca no nginya ari huru koguo riu no nginya athie mbeca juu chini nginya mbeca cioneke riu gikiambia guka na arume akenjia riu gukaga na arume agoka thaingi akanengera kana thaingi ageka ati thaingi aria twakoma nao ri nake agakoma nao ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa maritwa makwa njetagwo Simon K ndai kunyita ugeni platform ino na mitambo ino ngai atuhete ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire na ndi kwiraga ungikona we wi follower wakwa no menye turehanite gathabari kuma riria platform ino yambiririe uku riria wona kaundu huragira thimu kanjira ndukanauge ndikirorera video cia Simon ringi ndigeka atia apana kuna nipigie unaniambia Simon he handu tutarathie wega by then ni appreciate muno and that's how I grow noguo niguo ngurite tondu ni ona ngiambiriria gwika content ici ngiambiriria gwika interview ndiri handu ndathite kirathi ati ngathie guthomera gwikaga interview no haria riu andu aria makinyendete mahuragira thimu makanjira Simon na mugeni okari muheage kahinda akeyaria Simon hau uguo ningenaga muno by the way uguo niguo mundu athiaga akurite so we karibu sana na ningwendete muno na ndina maundu mega muno ndirenda gugwitira kana gukumenyithia we follower wakwa kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti na broti ici ndiragwitira ni rita ria mbere piu ndiri ndacianirira hindi ingi ni rita ria mbere na ni mugunda wiho we ukoretwo kiririria guceto gwaka mucii wa guikara riu hinda tiringi ni riri ndina broti cie Juja just 5 kilometers from Juja town andu aria matoe Juja ni Juja iriri umete Nairobi nginya Juja ni kindu kilomita 30
just 30 kilometers. Hau ni handu ukuhuthira kindu ndagika cigana, ukuhuthira tuge kindu ndagika 25 kana 20 kana 30. Ni handu hakuhi muno, na kuma kundu gwitwo Thika nginya Juja ni kilomita 10 kana kilomita 13. Juja riu ni tauni ikurite na njira nene muno, kwina mathukuru, kwina mafegi, kwina JKUAT ko hapo, JKUAT University. Juja riu iyo ni tauni kana ni city nene muno, na andu ni makoretwo makinjuria. By the way, aikoro he broti njuragio muno ni broti cia Juja na Ruiru. Juja Ruiru, Juja riu ni ndakurehera cia Juja, na ndakwira ici ni cia gwaka, ici ni cia guseto. Haria broti ciri ni ndagika just 5 minutes, ona ndio ka ndagika 5 ni ciguthira. Ndagika 5 citingithira utakinyete mugunda-ini uyu, na ndakwira ni just 5 kilometers. Kundu gukurite na njira nene muno. Mugunda uyu ri, these are gated community area. Kundu guku ni controlled. Mugunda uyu ni muirige, ni urairigwo tondu director aranjirire arenda athondeke project agutura etiaga nayo. Mugunda ucio wirigwo wega, wikirwo gate ya bata. Agikorwo ni wathie kuingira gwa itonga kana micire wingiraga ya itonga gakora ni gated community, na hena kigeti gikiritwo kiega muno haria. Handu rambo gakora sojo kamboka ihuria maritwa maku na ki kaundu ta kau uguo. Ekire gate njega, acoke ekire matawa kuu thiini guo, acoke athondeke bara ciikirwo kaburo wega kuu thiini, acoke athondeke ndirakwira project iyo kana community iyo uria guthondekwo. Handu hau uria ha guthondekwo murata wakwa ni handu hega muno, na niyo nani ndiraiguire ndita Saimo no nyende guseto handu hau tondu ndronirio plan ya handu hau hothe. Na director aranjira atiriri, Saimo thie wanirire broti ici, mundu uria ukwenda kugura tha ici agure, tondu reke ngwire ici tuge tugikinya hihi kindu December uria ndirakwenderia tiguo ngakorwo ngikwenderia, tondu riu ni gukorwo guthondeketwo muno. Broti ici ni cia 50 by 100, 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 2,200,500. That is 2.5. Na ndirekire research yakwa tondu ni ndroriririe hau, ndoria kambuni iria cirendia migunda hau, kambuni iria cirendia broti hau cirendia 3.5. no nawe wathie, ona wenda guthie ho ni ngukuhe map kana ngwirira uthie uriririe wigue broti hau cirauma atia, cirauma 3.5 to 4 million. No director aranjira atiri andu aya akuri tondu mugunda uyu ndagurite teneri no rio hahari, ndureke tumenderie mugunda uyu mone ha gwaka just 2.5. Ni njui mundu wiridi na guseto, mundu renda guseto, mundu koretwa agetha handu ha guseto, ni aramenya uria broti cirauma guku Nairobi. Broti ni ciagire goro. Ruo ne the broti to 2.5 in a gated community area controlled, na ndakwira nyumba iria cirakwo kuu ndathia ngona kuno ma flat roof marakwo, ma mansion meku, ni itura rigukura na njira nene muno. Na undu urangenirie bado ni ati ona kambuni iria cirendia migunda kuu ona cio cithondekete wega, cikairigira andu ao wega, area yothe ni controlled. So wagura handu haha security ni check, tondu nuraigua wa mbere ni kundu gwikiritwo nginya gate ati ona ukiingira uramba ugacemania na masoja maigana ona niguo kinye kuri urathi. So ni kundu kwega muno okorwo ni farafara ndakwira ni ndagika 3 kuma Juja town. Farafara ni raminywe, farafara ire ya guikuruka Juja farm, farafara ni rami hatiri handu urakwama kuma haria ugucukira ngari kana kuma haria ri ukwambia kuingiriro. Farafara iyo ititwo mahiga wega, ni kundu guthaka muno makiria. Na director aranjiririe atiriri, ni ona aranjiririe undu ndiramaka ati andu aya aku Saimo broti nyingi ciendagio bei ciendagio cash, no ici ndikumenderia cash, ni ngumahe na mweke wa kuriha kahora na mieri 6. Akorwo ni urenda kuriha na kindu tutaga installment plan, ukugirira ciringi milioni 1, mbeca icio ingi urihe na mieri 6. Waiguite koguo tiga gwa tayari no wakiriha na installment cioka 2.8. Murata wakwa ndakwira atiriri tondu ndirio haha nona tugikinya December broti ici ni njui ngakorwo ngicianira na milioni 4. Angikorwo fiu ni uraigua we interested kana no wakenio ni undu ucio, hura thimu ino 0715 99 99 09 0715 99 9909 kana uhurire na 0724 33 33 13 kana ochere wofici kuria Thika. Gwiraga ukiingira Thika he stage itagwo Gatito, we hau Gatito ni ukuona petrol station ya Shell i hau, o hau ni hari building itagwo Emco Plaza building, uthie ku third floor room 302.
wurie office cia tayari thie weke plans na kambuni ya tayari uri ukuhota kuriha broti cima ndugetikire broti cikuhituke ndaguthaitha murata wakwa na ndakwira okorwo ni urenda kumenya uhoro makiria thie hau uriririe broti uria cirauma broti hau cirauma milioni 4 we hau ndirakwira ni urona Juja town uria kuhana ni handu hega muno handu ono ngiuma no thie Juja town maguru ndugetikire gucererwo murata wakwa invest na broti ici na undu ungi ndemuririkanie director aranjiririe atiriri andu aria makugura broti icio ri na maigue ni makwenda gwakari nyumba ciao cia guikara ri kambuni ya tayari ni gukorwo ikimanage mawira macio mothe angikorwo wi diaspora na ni urenda gwaka kambuni ya tayari ni gukumanagera mawira macio mothe igwethere contractors itigirire ati nyumba yaku ni yakuona gikiro kia iguru na we uria ungienda tondu aranjirire iyo ni project iria arenda tayari itiagire nayo uguo eri de go spend nayo tondu aranjirire uria guthondeka ku thiini andu ni magukena muno akuhanda nginya miti kuhandwo mahua wega ni kundu gukorwo guthaka muno that is a city by the way so ndaguthaitha tu ndugetikire kuhitukwo ni project ino hura namba icio ndakuhe ni da take time hanini ku advertise project iyo tondu ndikwende kuhituke na riu muthenya wa muthi ndina rugano ndakurehera ndina mutumia wa Jerera na ni ngwenda tuthikiririe rugano rwake na ni nyendaga kuga ati atanambiriria ni ngwenda kuga maundu maria guthi kwaria haha ti murugamo wakwa nie mwene kiumbe ni murugamo wake we mwene na ti murugamo wa platform ino guku ni tuheanaga mitaratara na rules and regulation na ni agithikiririe na comply nacio na nikio etikirite guikarira hau so mugeni wakwa kuhiriria microphone na ndugagitigire tiguo kwero atia etikoru ni ndenda urore kamera iria ugeithie eroreri ni ndamugeithia eroreri othe aria maranyona mageithie wega kamera ndimurorete kamera arahuthira kamera iriku geithia ka eroreri ni ndamugeithia eroreri othe muranyona marito makuita gwate marito makwa njitagwo Mathanya Wira wa Mwea okay wa Mwea ni baba witu wa Mwea ni baba wanyu karibu sana Matha asante na riu ni ngwenda tuthikiririe rugano rwaku ututaririe uria ukite na uria ukurite kuma guciarwo tikarite haha tukwirorere itiguo riu nie nyumite Kirinyaga nikuo ciarirwo ku nikuo ciarirwo na nikuo ndereirwo na nikuo thomeire okay no ni hakinyire handu oria ndirathie ngikaga ati ngikuokagirwo tondu hindi yo ndakire munini ri ni ndokire ngikuokirwo ngimenya aya ndakoragwo nao matiari aciari akwa akunjiara matiari aciari akwa akunjiara tondu gwathiete atia hihi kana aciari aku mariku aciari akwa ri mami witu ndari na ciana mamu wanyu uyu riu uyu nderete uyu kurerete uyu nderete da mamu wanyu uri uguciarite mami uria wajiarire ri ni kunde andeire haya akinde ndina thiku 2 akinde handu ruterera-ini rwa ruwi na wamenyire atia riu maundu macio mothe kana ugakwirwo thutha-ini riu maundu maya ri ndokire mami ni wokire kunjira uyu riu wakurerire ni wokire kunjira ndanena neneha akinjira na ona tondu tuikaraga uguo ri nie tini mami wanyu ri aguteire ruterera-ini rwa ruwi na nie ngikuoya okay ndakuoya ri na tondu ni wonaga ndikire na mwana ri ngikiuga ni ngwika atia ni ngukurera riu uyu ari na muthuri ari na muthuri na muthuri ucio nake ndonaga ari gitumumu ari gitumumu ikuria watetwo mamu wanyu uria wagutete ri ndoiguire history yake kana hihi ni mwari na baba kana andu angi anyu mwaciaranirwo nao asa story yo ndiamiguire ona ri ona ginya githaici gutiri undu njui kana hihi cucu wanyu na guka wanyu ndoiguite undu wothe no riku ndaigua ndiguite ona ki okay riu ni wakirehwo mucii uyu ni ndarehwo mucii na gikirerwo na ndarerwo ri ni ndagikinyire handu ha gugithie cukuru okay hindi riu twigicagi twikirinyaga na mami umonderi ri ni oyete mwanake wa sister yake niwe maikaraga nake
Mwanake wa sister yake. Mwanake wa sister yake. Okay. Niwe maikaraga nake. Okay. Tondu no na riu ndakiri na mwana riu no akiona kuboeka. Akibidi oe mwanake ucio niguo amurere. Aya mwanake ucio ri ari na kindu miaka 18 hau uguo. Okay. Riu ni ndagikinya handu ha gugithie cukuru. Na mami ni anjoire. Na agikindwara cukuru itagwo Kibirigwi. Kibirigwi. Okay. Na agikioywo na akingurira uniform na agikingira cukuru. Ndaingira cukuru ri ni thomire ngikinya kindu class 3. Ndakinya class 3 ri gioka kuga ni gukinya class 4 ri mami ni ajitire muthenya umwe. Okay. Akinjikaria thi akinjira Nyawira we no nora twina maica maritu guku na nirona baba wanyu ndarona riu ri ni ndirona mathomo maku ni ta mekurugama tondu ni ndirona ndihota gwika atia ndihota guguthomithia ni ndakimwirire ni sawa igikorwo ni uguo na niguo ri no sawa no ndikirugame guthoma na ni ndagitigire guthoma. Okay. Riu ngigituika riu ndiritindaga mucii ringi githambia tuindo uguo guthambia nyumba uguo guteithia mami mawira twa mucii. Okay. Ni twathiangire uguo tugithianga uguo ngikinya kindu miaka 13. Okay. Ndakinya miaka 13 ri mami ni athiangaga yani mami ndaikaraga hamwe yani ni atumia ara mendete guthia uguo ringi guthi gwetha tu biashara uguo. Mami ni oimire na agithie athie ri agitutiga na mwanake uria uyu wa sister yake. Okay. Ario kuma riu hindi riu ndakinenehire. Ni munene. Akoro wewe na miaka 13 ri. Ni ndina miaka 13. Na riu ni munene hindi iyo. Twatigo nake ri akinjita nyumba. Okay. Akinjira Nyawira oka ngwire kaundu. Ndathie ri mwanake uria anyitire kia hinya. Okay. Na agicokia murango na gacuhi. Kimuria niki? Riu hindi yo baba wanyu iku? Baba witu uyu kunjiraga ndonaga ari okuo. Okuo mucii? Ari okuo. Ari okuo no ranjira ndukagerie kuga mbu ningukuraga. Ningugutheca na kahiu. Ndukagerie kuga mbu. Riu na ni ngiingira nyumba agicokia gacuhi. Onirio ajirire taruta nguo. Ngiruta nguo. Agika ati tugikoma nake. Tukoma nake ri kimwira ni umenye ni nguka kwira mami. Ni umeno nginjira mami uhoro uyu. Akinjira wona wa mwira. Uguthi gukunyita niwe warutire nguo ki. Riru kunyitwo ni mundu gukutaruragira nguo. Ndarurangire. No gukwira agikwira. No anjirire ati kwenderia nguo ya. Akinjira ni ngugutheca na kahiu. Ruta nguo na ihenya kana nguthece na kahiu. Riu nda ndaigure ni nguthecwo na kahiu ri ngiruta. Okay. Ndaruta ri arafu riu akirikio ri arikagia. Okay. Na akihingura murango akinjira wona ndeto ici wona wera mundu ningukuraga. Ni ngikira ndakira ri mami agikaikara agicoka. Acoka o muthenya ucio agicoka oka tuikarite nake riko-ini ri ngimwira mami gwire kaundu ng'ania ri ajitire kuria thiini na nyita kia hinya. Okay. Mami akinjira atiriri agikira ndaririe ona ndanjokeirie undu agikira. Akira ri na ni uhoro ucio gika atia ugithira uguo tunona no ndiretigira ndakamenya kana ni ndamucuka. Riu ndirenda nake amenye uhoro ucio kana ni ndaiga. Okay. Tugikira uguo uhoro ucio ugithira. Wathira ri tugikara ringi tugikara kindu ringi ta hakwi wiki 3. Mami ningi akiumagara agithi. Okay. Agithi athie ri ningi ni akindiga. Andiga ri mwanake uria amenyerete ri muthenya ucio kwa ceru anyitire riu kia hinya. Okay. Anyitire kia hinya. Anyitire anjoire na iguru akindwara nyumba. Andwara nyumba agithi riu agithi agikoma nani ringi. Akoma nani arikia ri akihingura murango akinjira uma na wona iga ndeto ici we umenya ni ngukuhura na ni ngugwika kiundu kiuru. Riu hindi yo baba wari okuu muthuri uria ari okuu. Ari okuo
na kai ndaraigwo na hanini kana ndaigwo no menya riu nyumba icio ciari ya rumu ithatu na yari hari nengi yari kando riu we mwana ke ucio ri ndakomaga kuria kwa ino nyumba nene ari na nyumba yake kando iria cietagwo thingira riu we ndangĩiguire kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondu we nyumba rumu ile nene na ithu twi mwena uyu ungi aya ngieterera mami oka ngimwira ũndũ ningi nĩ weka atia mwanake nĩ acokera ringi akĩnjĩra na kang'ania nĩ akoragwo na mĩtugo mĩũru nĩkĩ akoragwo na mĩtugo mĩũru ũguo aya agĩkira na ũhoro ũcio ũgĩthira ũguo ndamwĩtire na kana kũmũria nĩkĩ kĩratũma njĩke ũguo agĩkira akira rĩ tũgĩikara mami ndini atieciririe na tondũ mami nĩendete starehe mũno tuikaikarĩte gĩcagi akĩanjia kwĩra baba atĩrĩrĩ niĩ nĩndaigua gĩcagi gũkĩmboa ndaigua gĩcagi gũtirangenia baba akĩmũria atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo nĩ kũrakũmboa ũkwenda twĩke atĩa akĩmwĩra nyona nĩ ndĩreciria twendie kĩ mũgũnda rĩu ndĩrenda twendie mũgũnda tũthiĩ taũni rĩu Nairobi na rĩu baba ndarĩ mwaria yani ndarĩ na uge rĩu we no gũkira akirire mami nagĩthiĩ agĩetha mũgũri na mũgũri akĩoneka na agĩũka akĩona mũgũnda na ndirikanaga mũthenya ũcio okire kuona mũgũnda mũndũ ũcio okire kũgũra mũgũnda nĩ atũreheire mũtu wa ngano na agĩtũrehera maguta na agĩtũrehera mũgate agĩũka agĩtũrehera na nĩ akinyire handũ na mami akĩheo mbeca cia mũgũnda akĩwendia 400 awendia 400 rĩ mbeca nĩ aheo akĩheo ciothe cash agĩkĩra mũhuko agĩũka akĩnjĩta akĩnjĩra Nyawĩra rĩu reke ngwĩre tũtingĩikara gĩcagi rĩngĩ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra tũgũthiĩ gũikara nyũmba ĩna kĩoro thĩinĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ ũkoragwo na nyũmba ikoragwo na cioro thĩinĩ akĩnjĩra ĩni gũkũ nĩ gĩcagi we ndenda wĩharĩrie ndinga kuonia kũrĩa nyũmba ikoragwo na cioro thĩinĩ kũrĩa ikoragwo rĩu muoka Nairobi mũtoĩ muoka ũguo twoka ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtwanjia gũbanga thabarĩ baba tũkũmũtiga gĩcagi kwaca tũi tũgagĩethe nyũmba rĩu taũni na mwakĩmũtiga kũna mũgũnda nĩ mwendia ndio tũtingatĩtwo bado rĩu tũgũgĩthiĩ gwetha gwa gwĩka atĩ gwa kuoya nyũmba rĩu nĩguo rĩu twoima gwĩka atĩ gũkombora nyũmba rĩ tũke rĩu tũkue indo rĩu nĩguo tũgĩthiĩ tũkiumana na mami thutha tũgĩthiĩ tũgĩũka Kasarani tũgĩthiũrũrũka tũgĩetha nyũmba na nyũmba ĩkĩoneka nyũmba ĩna kĩoro thĩinĩ hĩndĩ nyũmba itiarĩ na goro ciarĩ kĩndũ 3,000 ũguo ĩna kĩoro na bedroom 2 na kitchen na sitting mami akĩnjũria ĩno ũramĩona atĩa Nyawĩra ngĩmwĩra ĩno nĩ njega na tona ndiĩ ndona nyũmba ĩna kĩoro thĩinĩ rĩ ĩkĩngenia ngĩmwĩra ona nĩ weka wega reke tũke gũikara gũkũ kwĩna kĩoro thĩinĩ mami agĩtigarĩha nyũmba ĩrĩa na tũgĩgĩka atĩ tũgĩcoka tũkĩgarũrũka tũgĩcoka twakomire guest mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tũkĩinũka rĩu gĩcagi mami agĩthiĩ akĩra baba nĩ ndona nyũmba na tuona nyũmba thaka mũno na ĩ Kasarani baba akĩmwĩra nĩ sawa ĩkorwo nĩ mona nyũmba rĩ no tũgĩthame haya mami agĩthiĩ agĩetha ngari tũikarire kĩndũ ta thikũ 3 ũguo agĩthiĩ agĩetha ngari na ĩgĩũka ĩkĩbokera indo citũ ciothe rĩu o haha rĩ mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire ekire atĩ tũtekĩte tũtathiĩte rĩ kumbe mwanake ũyũ hĩndĩ ĩno anirĩpire ngĩanjia kũrwara ndanjia kũrwara rĩ gũtahĩka malaria ũguo ngĩra mami ndamwĩra rĩ akĩnjũria nĩkĩ kĩũru ngĩmwĩra ndiramenya nĩkĩ kĩũru mami akĩnjoya akĩndwaraga thibitarĩ kangĩ karĩ hau ũguo Kĩbĩrĩgwi ngĩthiĩ ngĩthimo ngĩkorwo ndĩ na nda
ndakorwo ndina ndari tuikaikarite mwanake uyu ri ni amenyire akimenya ndina nda riria amenyire ndina ndari mwanake ni kurorire agithie riu athie ri ithuĩ riu tuguka guthama ri we ndari kuo we ni akoretwo ora riu turathama nie na mami na baba turathama turi atatu mami agithie agietha ngari na tuka tugibokera indo citu na tugithie tugithie na tugikinya Nairobi na tukibanga indo citu wega twabanga ri riu hau niho maica manjirie raha mbeca iria twendirie mugunda tukianjia riu gwikate gucerekera mbeca iria gucerekea tugiciria twariaga cabaci maranyama maranguku mami agathie buciri agathie akagura nginya nguku 2 agoka ciothe agacitinangia ciothe tukaruga tukaria nguku 2 na hindi yo turi atatu nyumba na gutire wira ungi muigite riu na gutire wira ungi na gutire wira twaigire riu tuikaraga nyumba riu no kuria riu tondu riu mbeca cikiri kuo tukiria mbeca iria nginya mami agikinya handu riu agithia akijethera nginya muiritu wa wira wetherwo ni kiriu na ndi munene ni ndethera muiritu wa wira wa kunjikaragia nyumba agũikaragia akuhuragire nguo na aguthambagie ahuragire nguo hindi riu ndikiri na nda by the way ni amenya ni ya mwanake uria ni aramenya tondu ndi muni ndai na miaka 13 othori we uria hatikiri handu gutiri relationship yothe mwinayo tondu we uyu ni gukuoya akuoire uguo mutiri athakame imwe tutiri athakame imwe riu koguo ni amenyaga biu ndani ya mwanake uria tondu akiri kanini ndari na miaka 13 riu ni ndandikira muiritu wa wira riu guku turaria wega nguo turacenjia gucenjia iria ima ni ithui nayo ngima kana mana kucigana ndakura tukiria mbeca iria tugiciria mbeca ri igithie guthira aya ni ciguthira tigutura itigutura mbeca ikihana ciathira ri riu mami ni achanganyikiro mbeca ni ciathira na nyumba turaikara ya serofu na nirendeka kuriha niguo mwene riu ni anjia kuhana riu ni arenda gutuingata mbeca cia nyumba cieha tutire mbeca ni turire ciothe ni ithirire niguo hindi riu mami onie ni gwathuka ri agiuka akira baba akimwira riu hatugwika atia tondu riu mbeca iria turendirie mugunda ni ciathira na riu tutire na otherwise tutire na wira tutire na ki tuikarite o uguo baba akimwira atiriri nie reke njikage uguo reke ngoimaga kiroko ngoimagara baba wanyu riu riu ni baba witu atakuona atekuna akoimagara agathia akaingira bathi-ini aingira bathi-ini ri akakihothithia kiria kuona niguo tuone gia kuria na gia kuriha nyumba ndu rithiaga atia bathi-ini kana ni mundu uri mutwaraga kana ona gutire mundu wa mutwaraga athiage wika akianjiriria guthiaga anjiriria ri akianjiriria guthii na agathie ringi agoka na 300 400 uguo na tondu mami nake no ni amenyerete kuriaga wega ri oka nacio tukaria ningi ciothe mbeca iria tukaria tukanina ningi baba rucio ningi agokira ningi baba ningi agokira rucio ningi agathie wira kuhoya kana arathi gwika atia arathie akahunjia nginya tukire pastor hau ni agutwika pastor ni akinyire handu ru agitwika muhunjia yakenje riu kumahunjiria riu ona amahunjiria ri uria wakenyo ni kiugo ri akimuhe kanyamu aya baba agithi na mbere uguo kuhunjia uguo aya riu mbeca iria aroka nacio ri mami ndarahota gucivu aroka tukaciria ciothe ona twaria ri tukaga nginya mbeca cia kuriha ki cia kuriha nyumba ni hakinyire handu nyumba ira twaikaraga ri iyo ya serofu ri tukiamba tukiingatwo twaingatwo ri tugithi tugetha nyumba ya mabati yari ya double riu ni muma kiria ni twaima serofu riu ni twaikuruka ni twathie cia mabati yari ya double twathie ri tukiingira twaingira ri tuikaria twarihire mweri wa mbere ucio twaingira mweri wa keri ri tukiremwo ni kuriha tukiingira mweri wa gatatu
tutirihite mwene buroti yo ari mukari ari mukari muno ari na gakari okaga nako agatwarithagia ihenya muthenya umwe agiuka agituria akiuria mami atiriri mbeca ciakwa ni muracionire mami akimwira we tukiriririe nitugweka atia nitugugwethera mbia ciaku akimwira aca ni ngiriririe ihinda inene na mutiranengera mbia ciakwa kai murenda atia mami akimwira aca nitugugwethera mbia ciaku ona thiiri agoka ningi akerwo mbeca itire ironeka Landlord ucio muthenya umwe okire na nyundo agioka akirukia murango arukia murango ri nyiru twatigire tugitigwo riu nyumba ikiferi ndi na murango riu tweka twakinyaga ona yakinya kindu thaa imwe tugakururia twaina gikavati kiari hau kinene muno tugakururia tukagikira murango-ini na riu hindi no ri hau toikaraga ri ni barabara-ini riu andu makihituka makoranagia atiriri kae nyumba iria kari ki kae andu maraikara na gutire mirango riu ona twakinya thaa imwe ukonaga murango ni gitiro giigitwo hau riu andu muthenya gutire murango ni kingeu no gwakinya utuku ri murango ugatuika ni kavati mami ni arire mbia ciothe ni ithirire baba nake no kuhoya arahoya riu no kuhoya arahoya nake iria ahoya ri mami nake handu ha gucihuthira wega ri tugoka tugaciria agathia akagura nyama tukagura mutu wa ngano tugoka tukaruga cabaci tukaria baba agakiroka ruciu wira aya tugithianga uguo riu hagikinya handu mami ndi kuria thiri akiruta mbeca agiuka akijira atiriri ino nyumba ri ni tuguthama tondu ni tuingatirwo na riu tutigikara nyumba itaina murango tugithi tugetha nyumba oya mabati bado no yo ina rumu ithatu riu iyo riu twetha ina rumu ithatu na tukiriha tukimithambia tugiuka indo cia kuirwo na mukokoteni tuka tugithama tugithi tukiingira nyumba iria baingira nyumba iria ri baba no arathi na mbere na guthie gwika ati na guthie bathi-ini tuikaikarite hau ri hirio ni ndagia mwana ndina kana gakairitu twi hau uguo hika-ini twi hau nyumba-ini iyo ri riu hindi no wagire mwanake ni amenyire no wagia kana mwanake ni orire na hindi riu na gutiri mundu wanyu gwethaga kana wona ona ndire ndaigua ona ni ndagia kana gakairitu turi hau nyumba-ini iyo ri he mwanake waturehagira iria rucini mami etagia rita 2 o muthenya rita 2 riu mwanake ucio ri oka akanyona taigi agoka gakora ndutite indo ciothe hau nja ngithambia ndondekirwo maidi riu maidi ni athire gutire mbia maidi ni acokire kwao maica magarurukire riu maidi ni acokire kwao riu twatigo turi atatu nyumba riu ri mwanake ucio ri taigi agoka gakora ngithambia tuindo hau nja ndarathambagia tuthaburia ndatukumuthaga nginya no wirore nayo mwanake oka ri akandora ngona agicimairi karigo niki mwanake uyu oka aratinda acumbaite uguo andorete ni ukundihika ikaini no indo ciakwa ndirathambia ni ndiri na cuguri nake na mwana no mwana wa kurerera ni no mwana wakwa ndirerera ni ndi gwitu ndiri na maundu maingi ni hakinyire handu mwanake uria ri agiuka agita mami makiingira nyumba akimwira ni mathika ile tugaka gaku ri ikwaria manikangenagia na toni ndiona bado no kanini ri tika no hote kwaria nako ukere no nyende tuikaranie riu mami riu anjaririe tondu ni arona ni ndi munini riu ona anjira ri ndihota gwika ati ani ndiku understand ndangiuka direct no nginya athi no nginya agerere wina mwana ni arona ndina mwana no ndari munini tondu nginya ndakuaga mwana andu mauga ngai ine mwana okuite mwana
Riu mami agiuka akinjira akijita hwaini akijira mwanake uyu turehagira iria ri na mumu wanyu ndakurega ku defend ati wambe urere mwana asa ndekurega okay mwanake ri mami ri mami agiuka akinjita akinjira nyawira nona mwanake uyu turehagira iria ni arakwenda na ni aranjira ati no ende muikaranie okay ngimwira ati guikarania kuhika yani hedio dia kuukiro wega kuhika niki ndiamenyaga wega ni ndomenyaga andu ni mahikaga no ndiamenyaga kuhika yani kuramani ndiamenyaga wega ngimwira riu ni ngithie ngahike ngutiga we wika guku akinjira asa mwanake uyu ri ti muru uri mwanake nginya urethera mbeca ciake na tondu ndirona nginya maica maria turaikana no maica me marituri ndirona kuika gwaku gwi kuru okay kavo hike at least tondu nirona nginya maica maria twina murona baba wanyu ndarona aya na nirona nginya wira ndire na wira wa kuruta wira wakwa ni cibarua tigwetha ni ndietikiririe uhoro ucio na ihenya na ngikira ndakira ri muthenya uyu ngiri mwanake uyu agiuka ri agikora ningio ngithambia agora ngithambia tuindo hau nja agiuka akinjita akinjira nyawira toka hanini riu ni arehe iria riu arenda tumanie tuthi tukaririe na hau guka barabara-ini ngitiga guthambia indo ngimuma thutha ndamuma thutha ngimuria uraiga atia akinjira ni mane ungenagia muno ngimuria ngukenagia naki akinjira ono rio thambagia tuthaburia tugathera wega nginya na mundu no erore natuo ni mistari ngitheka akinjira asa ni no nyende tuke mutumia wakwa ngimwira ngikira akinjira atiriri ndenda muthenya umwe njuke ngugire arafu ndakugira ri ndenda thi guceria handu hena tumahua tuthaka okay tuthi tuikare arafu ona tuikara ri arafu guku ni tukinywaga soda tukiarangagia tumiario ngimuria ati kundu kwina tumahua twega akinjira ni kundu he handu akona tumahua twega igigutwara hau nae ni ugukena akona kariera kega tuikaikare hau gutwarangie tukinywaga soda okay ni nani anga ndari mukigu tondu renda igure tumahua twega na gasoda ngiuga heia kumbe guku ndukona tumahua twega na guku bado ni ngugura gasoda ngimwira no nyende tuitugacere akinjira ni sawa akinjira ni ngubanga muthenya njuke ngugire tuthie mwanake ri agiuka akinjira muthenya uyu ungi agiuka kurehe iria akinjira umenye Sunday ni ngoka gukugira tuthie tugacera cere ngikimwira ni sawa agiuka riu Sunday agiuka kiroko tene arokire tene agiuka ndio ni ukwira mami wanyu ni ndamwirire ngimwira mwanake ni anjira ni arenda gugathi kunjeria tukiarangagia akinjira ni sawa tire na thina ni ndigukugiria no muthi mugacera cere na mwanake agiuka Sunday agiuka akinjuria ni wihariirie ngimwira ni ndehariirie by the way ngiuma ngira mami reke tuthie nduguthi na mwana asa ndiguthi na mwana wewe wagita kahika na kairitu okay kari kairitu ngira mami reke tuthie ni ndehariiria tukiumania na mwanake tuumania na mwanake ri mwanake ngiuga turathi ku anjira kwina tumahua twega ri kumbe aradwara kwi aciari ake aradwara muciri kwao tugithi twathie ri tugikinya kumbe kuna nani arite nginya aciari ake akamera ni ararehe mugeni ngikora marugite savasi kou riu ni kuhindia ni gikambura gikuyu ngikora marugite kwarugitwo savasi kabici na nyama cio ndarugeirwo nginya mami wao ni atete mutumia wa kumuteithia kuruga ria manyonire makingeithia makenete makinjira karibu sana ngikiingira nyumba
burata ciake igioka ikigeithia tukigeithania tugikenanira riu makijikaria thi mami wao akinjuria atiriri riu ena niguo ndona wikairitu kanini ri nikwota maica magikambura na niguo guku tukirimaga ngimwira ona gwitu kirinyaga ri niturimaga ngimwira koguo ona ni no nime agikijira ni sawa ikoro ni ukuhota kurima ri tondu gukai tuturagio ni kurima ngimwira hatiri na thina ni sawa aya ithu ngeikaikara yuka gukinya kindu 6 mwanake akinyumagaria akinyumagaria riu kunyinukia tugithi tukioya ngari akinyumagaria na akinginya gwitu agithia kira mami nitwathie na nitwacera na ni amenya gwitu riu ni ndacokia mwiritu waku mami akimwira ni sawa na mwanake agithie mwanake athie ri muthenya uyu ngiri agioka ringi akirehe iria agioka riu mami niwe maragia nake muno na tutiarangagia nake muno agioka akira mami atiriri nie ngagira nyawira sadi na riu ndienda thie ngamuikie riu biu atuke mutumia wakwa riu ndegucoka gukoa kuringi mami akimwira hatire na thina mami ndaregire waiko uguo mami ndaregire akimwira hatire na thina ni sawa mwanake ri tugeikara igikinya sadi hindi mami ni ahutiria anjira umenye mwanake arigania agakugira sadi muthie uthio kahike ni undu ucio ndwangenirie wa guthi kuhika ucio ni ndaregire aya njikaikarite ngiona gatari itheru ri mwanake uyu nioka akinjuria ni wihariirie ni ndiamucokeirie ndanjirie kurira mami akinjuria atiri niki kiratuma urire kimwira nie uranjira thie ngahike ndathi kuhika ni ndirenda kuhika akinjira aca muru ndekaga uguo na tondu ona mwanake uyu ni akwendete ri we itikira kuhika ni ngimwira aca ni ndirenda kuhika hindi ndirarite nginya maitho makaiba baba ndagithire gwetha nginya sandi ni arathi athiaga o muthenya mami amwiraga ime o muthenya agethe mbeca riu baba wamwonaga hwaini hwaini nirio kumwona mwanake ri akinjira niwe ndagira tiga gwika uguo tiga kurega tuthie nawe nie ngirira akinjira aca he mutumia wari hau buroti twendanite muno nake ucio niwe twaiguithanagia nake mami agithia akimwariria akimwira nyawira ri hena mwanake uramwenda na riu nyawira ri ni ararega guthie kuhika akimwira ndienda tuthie nawe uthie umwaririe na tondu we ni muiguithanagia ri uthie umuiguithie mutumia uria agioka hindi hana ari muiritu ari na kana kamwe agioka akinjuria niki urarira ngimwira ni amaranjira ngahike akinjuria atiri akinjira kuhika ti kuru kuhika ni kwega na ikonwo na muthuri mwega urakwenda ri ti uru akinjariria ngitikira akinjira atiriri riu haria aheneirie ri na haria njikeirie box ni kunjira atiriri akinjira tuguthie nawe tuguthie guikaikara nawe kuu kurathi kuhika riu hau niho anjikeirie box riu ngigua ngiona aikorwo tuguthie guikaikara nake ri reke thie kumbe ni kuhenia arahenia hindi riu ngithamba haraka ngioya bagi ngipaki nguo ciakwa na tukiuma riu na mutumia ucio twaima ri tugithie tugikinya twakinya ri tugikora ku ageni matwetereire kwa mwanake riu kana gwake kwa mwanake mwathi kwa mwanake me hakuhi na nyina tondu mami wao niwe wi mbere mwanake nake akite thutha koguo me hakuhi ni handu uretana ukaiguo ri tugikinya tugikaribicwo tugikiriro irio tukiria tukiaragia
mathaa ma mutumia uria magikinya ma gucoka gwake Okay. akinjira ni ona me ni nyawira ni guthi ndirathi kimuria urathi ku nagie ni kindu kujete tuguikara naye guku Riu ni ukire nginya na mwana mwana ni ndamutiga aya kai ari munene riu hindi yo ndwagitigwo ni kana kanene ndio ni munene okay na mama wanyu ni etekero atigwo nake ndai na thina ni endete ciana ni endete ciana tondu ndari na mwana riu nionaga riu ona eka ati ni aramboeka tigwe ika riu koguo na riu nikio kiari gikeno giake okay riu ithu mutumia akenjira ni ri ndenda gucoka gwakwa kimuria hai na kindu kujeta tuikara naye guku ndahika akinjira aca mundu ahika hikageika tutingeikana nawe ni no nginya njoke gwakwa mutumia uria ri akinjira tumumagarie na tukimumagaria mutumia agithii ri riu tutiagitigwo nie na muthuri na tugeikara na kiko kiari kiega muno riu ni mwahikania riu ni twahikania riu ni twahikania riu biu na kiko kiari kiega muno aciari ake ni manyendete muno tugeikara tuka gukinya ona ndianinite mwaka mami mami akihura thimu ahura thimu ri akinjira atiriri ndenda tugacemania nawe Gikambura tauni ngimwira ni sawa aya akinjira muthenya uria agoka na ngihariria ndehariria ri ni ngiikuruka nginya Gikambura ndathi Gikambura ri ngithi ngimukora nima hau Gikambura mena mutumia ungi mokite nake mari eri akinjuria na mwana mwaneko mena mwana akinjuria maica guku maragutwara atia ngimwira guku ti kuru ngimwira guku na ni kwega piu guku ni kwega piu mundu ni araria wega tutire na thina tugiikaikara nake hau Gikambura tugiikaikara agicoka akinjira ni reke tuinuke ni tukuonana riu ni kia kwenda gukuona ni undu wakio uguo tukunyona yani ni anyendete okay yani ni anyendete yani ndenda guikaikara te kunyona okay magicoka magithie na mutumia ucio mathie ri riu nie ni ndatigwo riu gicoka gwakwa okay guthi guikaikara kindu ta mieri ona ndianinire mieri kindu ta mweri umwe mami ri ndamuiguire kindu thinacara cia rucini gwakwa riu nioka gwakwa okay agiuka ngigwa kitanira gatirica-ini haina gatirica kari ko riu nginya gwaku nionire ni mutumia uyu ri ni amurehire no amurehire githiri uyu wandehire amurehire githiri te kumenya thinacara ri ndigwa mundu agitanira gatirica-ini kana thutha ngigwa nyawira ngirigwo no cio uretana ngigwetana ringi ngithii ngihingura murango ndahingura ri ngikora ni mami riu ndio muthuri ni athire muthuri endagia iria riu ndagithire kwendia athia tene aricoka hakuhi kindu mathaa 9 na kuu thaa 10 arikia kungania mbeca akinjwira atiriri ni ndirenda tuthie mucii ngimuria ati mucii gwika atia na nie ni ndirahikire akinjira aca ni ndenda ume guku ndenda tucoke nawe mucii ngimwira aca ngimwira ndirakiuma kwa muthuri nikina na tutikihitanitie ndirathi mucii gwika atia akinjira aca ni tuguthie mami witu nake ari mukari angiaririe uguo urege nginya ni ukugutha ikofi ni ndenda iguire uguo akinjira taingira na thiini woe kira gigiaku wikire bagi-ini nie ngeingira haraka ngioya nguo ciakwa kai riu akwira muthio uguo ni anjira tuinuke na gutiri undu wikite na mbere kana tukaitana na muthuri ngikira nguo ciakwa ngipaki kila kindu na tukiuma ndahinga murango na ngikua cabi ndiatigire mundu cabi na tugithi twathie ri muthenya uyu ungi ri mwanake agiuka akinjuria atiriri kari ki kurathire na mbere tondu ndirokire ndiragukora ni uthire ngimwira nie mami okire anjira arenda tuinuke na gitumi niki aroiga atiriri
riu ni athire kunjirira kuria mucii ati gutire kindu warehire mucii yani ndarehire karurasi oguo Kai ati ndarehete kindu ndarehete kindu okay mwanake akimwira akinjuria atiriri riu na ni hindi turebanga ri ndangi agituhe ona kahinda niguo twambe twibanga bange arafu niguo tucoke twike atia tutware he ni mami ndenda kuigua uguo ni angimwira mami ni aegire no nginya wike atia urehe kindu ai mwanake akinjira hai ni riu thaici na ndiri na kindu ni ona ni hindi riu turerera ri ndiri na mbeca mwanake akinjira atiriri na ni to ni ngwendete ri ni ndenda ucoke gwakwa na ndirenda ture kogwa akinjuria atiriri no ingire nyumba uthi woe nguo ciaku 2 kana 3 wikire paper bag niguo ture okay na tona ni ndamwendete nyingi guku no kura nakuo ni ndamwendete muno ngiingira nyumba haraka nguo 2 haraka ngikira ka paper bag ukiura tukigera njira ingi yari hau uguo na thutha yari na mabebe tukigera na kungurumo-ini tugithi ihenya tutengerete tutigakorererwo haraka tugithi tukioya tukari twagikambura tugithi tugikinya mucii ni ndakwira ndi mami no wamwirire ndathike kambura ndika ari na sensa ndakwira ndamuonire nja ayoka akinjuria atiriri no wakwira ucoke guku nagi ndirakugirire woka gwika atia ngimwira ni gindi acoka gwakwa asa uma tuthi riu hindi yo muthuri nake ndari kuo muthuri ekuo amukora riu nginya nyumba riu atukora turi eri agioka akiuga nyume tuinuke muthuri akigeria kumuria atiriri kari ki mathi akimwira asa riu nderaga muthuri ati ni ruracioka naki amwiraga asa ni ndenda twike atia ndenda ume tuthie ni ngiuma ndoima ri tugithie tugicoka na mucii twacoka na mucii ri ngithi ningi ngiikaikara tugikaikara mwanake ndeko give up agioka ringi nake agioka akinjia ringi ria keri tukiura tugithi gukinya ri ona nuthu ithanga ritiathirire mami uyu ni oka ringi riu haro ria arutire kuu igituma nginya aciaria mwanake makirakara muno akianjia kurumana akiraga mami wa muthuri marenda guthie kunywa thakame ati nikio kiratuma ona ndacoka na mucii ri magoka kungira nenda guthie kuruta magongona mami wa muthuri riu nyaririe maundu riu mami wa muthuri ri reiguire ciugo ta icio ri akinjira nyawira mami wanyu titare ndohike guku gwakwa ni guku gwakwa ndukanacoke ringi riu we uma na mami wanyu na muthie fiu akirakara ithu tukiuma na tugithi ndathire ngiriraga ukihiko ni giathira uguo riu kihiko kiu ni giathira uguo na ati he handu mukuhitanitie na muthuri kana ki na hatire handu twahitanitie kwanza kiari kihiko kiari kiega muno kiari kiega piu kiu kihiko gigithira uguo riu giathira ri tugicoka mucii twacoka mucii ri njikarite kindu ta mweri umwe ri mami riu akianjia kurehe arume nyumba riu ri o hanini tu muthuri riu ni mugucoka kwaria rigi kana ni mwatiganagia fiu ucio riu ni twatigana ni twatigana no ringi ni twoimagira uguo ringi ngamwona ringi ni ararehe irio uguo tukageithania hatari kwaria kugeithania tu kugeithania cia riera-ini tuhitukanite no riu ndigwa ngoro ni reka ati ni rarakara no riu ndina otherwise tonderi ona tuonana nake ni uru riu ndiendaga nginya tukorwo nake turugamite riu kihiko kiu gigithira uguo giathira ri riu ngigicoka mucii riu ndacoka mucii ri riu ngigituika mami arithiaga agoka na arume oka na arume ri oka kanjira ngome nao arafu ndakoma nao ri makamunengera mbia aya tiwo kuneo asa ndianeo na ni ugwitikira gwika uguo mami urege kai mami na riu hindi ureko mureko baba nyweku mami baba ndagithire gwetha ndagithire kuria baba aroka no muthenya eni baba ni athire baba imaga rucini ari coko hwaini kuma thaa 3 na kuguo thaini-ini
ikari mutumia mwaganu ate ucio ndirakwira wana ndehera akanjira ngome nao ona rakoma nao ri mbeca makamunengera ringi ndingurehero ringi arume teri kana tatatu muthenya umwe na riu mwakurihwo atia kana we ndukumenya ni ndiamenyaga no kwi amwe ndamenyaga na ngi ndiamenyaga riu arihagwo mbia cigana uria wamenyire ni uria ndamenyire ri aheirwo 300 na tukihurire muthuri thimu ri umereru gukuringana ore kana mami ndongiekire uguo mami ari mukari mami ari mukari mami ari mukari aguthaga mundu nginya ukaigwa tongiura riu umenya ni twamwitigagira nginya baba we mwenyewe ni amufafanya eni bara ni amuhuraga akamuhura bara ya mwiri amuhuraga bara ya mwiri ekatia areka guka na mbeca areka guka na mbeca no nginya ari huru koguo riu no nginya athie the mbeca juu chini nginya mbeca cioneke riu gikiambia guka na arume akenje riu gukaga na arume agoka thaingi akanengera kana thaingi ageka ati thaingi aria twakoma nao ri nake agakoma nao tukaheo mbeca icio aria ugukoma nao nake agakoma nao na wagakoma nao tukaheo mbeca akaheo mbeca the same day ni same day ikari arume ari kwacio same day tukaheo mbeca kindu kiu ni giathiagire guo kindu ta miaka ta iri tugikaga uguo na baba ndamenyire undu ucio riu mwana waku ku hindi iyo mwana wakwa twamutwaraga kwa mutumia ungi he mutumia wari hau jirani niko twamutwara kungiokire client ri twamurutaga tukamuheana kwa mutumia ucio uru ni kwedia mwambia kwedia riu hau ni kwedia hau ni kwedia riu ugikondu uyu ri ni hagukinya handu wigue riu no wambia ku appreciate kana gukorwo kana hingo ciothe uraigwa wi guilty ndaigwa ndi guilty tondu ndiendaga no riu kuringana na mami witu ari mukari ri ni ngiambindire njike na riu wa survive akati okorwo mbeca ciothe ni mamwanyura neyo we nduri kindu raneyo ni ndiaheago kindu no ndiakoragwo na wasiwasi tondu na mami aheo ri akorwo ni mwana-ini wa nguo ni ekugura ni ekugurira iratu kuria ni tukuria koguo ni ndiakorwo na thina ungi na ndiakimenyete mbeca koguo ni ndiai na bata na mbeca ni bata ndaria ndahuna ndagurirwo nguo ni uguo ndi sawa tukiruta wira ucio kiruta miaka iri ni hakinyire handu tukiamba tukirugama twarugama ri na kiria giatumire turugame ri he mutumia wari murata wa mami na mutumia ucio ari Mutanzania ni ari murata wa mami muno muthenya umwe ri agiuka oka ri akiuria mami atiriri ndienda guthie Tanzania gucera mami akimuria haiya wenda gugathie ri mutumia ucio akimwira ndienda gugathie muthenya muna mami akimwira ona ni kai no nyende kumenya Tanzania to ndikiri ndathie mami akimwira ningubanga ningwika ati ningwibanga arafu akimuria fare ya guthie Tanzania ni mbia cigana mutumia ucio akimwira na magibanga muthenya na ugituika muthenya muna ni guthie Tanzania renda igure ni mabangagira mami ona ni ndukundi ona ni no ndikende kumenya Tanzania ikoragwo imwe no riku to na ni ndikiri ndathie mami akinjira hati na thina we bado no anyendete akinjira ni sawa hati na thina ni tugathie na tukibanga nguo citu ira tugathie nacio na ngibanga cia mwana iria ngakua na tukibanga muthenya wa kuma riu muratiga baba wanyu nau mundu utonaga atigirwe ika kai atigirwe ndonaga ona hanini na riu nginya guthie gu survive ara survive atia ndakwira a survive koguo kiria ki mujiza gutire mundu atigirwo nake atigirwe ika tukimutiga bamutiga ri ithu tugithie Tanzania twathie Tanzania ri tugithie kuria twathire gucukira ri twathire gucukira kwa murata wa mutumia ucio tugithie tugikinya twakinya magiwa magikena makiuga wa Kenya wamekuja kututembelea magikena muno tugikaribishwo na tugikaikara tuikaire kindu ta thiku ta 3 uguo tuikaikarite thiku ya keri ri
brother ya mutumia utukite gucera gwake ri nake akinyona, yani brother yake ya uyu turaikara gwake riu utukite gucera Mutanzania riu Mutanzania akinyona anyona akiuga agita mutumia uyu twoka nake akimuria msichana huyu msichana anaitwa nani? Akikimwira akimwira huyu msichana simuniachie, mimi napenda kuoa Mkenya sana. Mutumia ucio nake ri nake ndari kau agioka akijira mwanake urona mwanake uria wi haria uria urendia haria gatukaini karia riu aranyonia kiongo kia mwanake ucio aroneka kiongo yani handu kabanda-ini. Unaona kale kakibanda pale, si unaona mtumenye yako pale ndani, unaona kakichwa. Ananiambia nakutaka, unaweza taka kubaki huku Tanzania? Ngimwira hapana, huku siwezi, huku ni mbali. Huku hata nikipata shida hakuna mwenye atanisaidia. Ngimuria kwanza huku Tanzania kuna Wakikuyu. Akijira huku hakunaga Wakikuyu. Ngimwira hapana, mimi huku nitabaki nikiteseka. Aya mutumia uria ari agithia kira mami ndakinyirwo ni uhoro ucio. Mutumia uria agithia kira mami akimwira nona mwanake uria ni sister ya uyu twi gwake na ni arenda mwiritu waku. Mami akimwira ati anataka msichana wangu. Mami akimwira anataka msichana wako. Mami agikira ndaririe. Sister ya mwanake ri akeja kuga tuachie huyu Mkenya haendi mahali. Huyu Mkenya anabaki huku Tanzania, tunabaki na yeye. Aya sister yake agita mami akimwira huyu msichana wewe usikue na wasiwasi, kenye unataka yote tutakutolea, kama ni hiyo mahali yote tutakupea. Wewe mwenyewe useme kenye unataka tutakupea. Aigwa bia dago kwendia riria mami igwire ati ni araheo ng'ombe na aheo mburi na coke aheo na mbeca iguru ri ajitire kando akijira Nyawira Tanzania niega. Ngimuria naki akijira no igwo guku ati ruracio rwa guku tita rwa Kenya. Guku ngurehero ng'ombe ni ngurehero mburi na njoke heo na mbeca. Mami rira igwire gwa akijira atiriri ngwire kindu guku ndukuma, ithuĩ nikuinuka turainuka na tugugutiga guku. Kimuria Ngai mami Tanzania ma kwaria ma na niguo gwikura na Kenya, tafari yothe tuka njoke ndigo guku ndinyika. Akijira aca ni ndiriukaga gukuona wetigwo tondu nawe ni urona kuria mucira kwina mathina maingi na andu aya magitikira uguo moiga ati ni mekuruta ng'ombe icio maroiga na mburi icio ri ona ithuĩ to tugiake. Ngikimwira ni sawa, no ni undu ucio ndwangenirie to ni ndahuraga distance ya kuma Tanzania guthi Kenya ni kuraihu. Arafu ndarora kundu kuria kuhana ri ni kundu kwina ukame. Kwina ukame piu. Ukarora kona kundu guku ni thina-ini piu. Ni kundu desert-ini. No riu to ni akiro ni akuheo indo icio ri ngikibidi njike atia riu nyingi wahikio ni mundu utoyo na atia ona kiona ndimoi ona ndioi ngibidi ndigitigonie Tanzania. Mami ri makinya muthenya wa kuinuka na magikiinuka makijira ithuĩ ni twathie koguo we ni ndiriukaga gukuona. Hindi yo ri ndatigirwo nginya mwana riu ni ndahika nginya riu na mwana wakwa we ndatigirwo ni tugitigo na mwana wakwa. Ni ria mami mathire ri ni reke riu nyanjie kuria thina. Ngianjia kuria thina gutire irio turatindira uguo mwana ndarona gia kuria. Kamuthuri atana kuhikia kana gucokire gwathi atia? Muthuri ni ahikirie no muthuri uyu wahikia ri ndari na mbeca. Ni ndari na kibaru ona kimwe na kugura na ki ndari ona gutire kindu ahetwo. Ndarakirwo mburi na ng'ombe ni iguka thutha-ini. Mburi na ng'ombe itire irarehwo no arerwo ni ikurehwo. Erio ni ikurehwo niguo mamwirire. Riu we mwanake kumbe ndari na wira ndari onaki kumbe ategemeagira mami wao. Riu twaikaikara ri akinya mathaa maranjire akanjira we chukua kasufuria kimbia kule kwa mama umwambia kuchoteka unga. Ningakioya thafuria ngatengera
ngathinge ingiura maguru ngathinge kiroka mutu ndekiroka mutu ni ngoka ngakiriria ngo cia kwa haraka ni ngaragu ngoka ngaruga mboga ri nona murenda Tanzania ni guthia mauthiaga arafu riu mautahagia na giciko uhana tari mutu riu wona waruga ngima ri ugacoka kaigirira mai riko wona mai macio wona macamuka ri magia na kauruga riri ugatahia giciko ugekira mai-ini maria ugakoroga riu akoroga riu mbogere kaja kwana tera gucuko riu niyo mboga murenda mugekira gacumbi icio nicio cia irio citu na wona waria raji ukaria riki o rucio raji karia ukonana na irio ringi mwana wakwa akihinja nie mangihinja ngitigo mahindi matheri hakikinya handu riu haria ni ndokire ndoka gukurora ni akinyire handu ni okire kundora no ni ikarire ihinda ni ikaikarire ta ihinda ria ki uguo ni ikaikarire kindu ta mieri ta 3 riu tuikaikarite kuu ri ukianjia kule makianjia kujira atiriri kuna tambiko tunafaa kufanya tita tambiko ni ndu tambiko icio ciao ri ni guthie kaburi-ini tondu baba wao ri ni akuite baba wa mwanake mami wao niwe wariho riu utuku ri gwakinya go tuku mahinda mangi tugathie kaburi-ini ka baba wao kwina tambiko mekaga ni ndiramenya tambiko cia muthemba uriku makaja kwaria membirira-ini magitaga thakame magithiururukaga thakame ya mburi riu ndio ni mathenja mburi riu magathiururuka makiaragia magithiururukaga kaburi makiaragia na ruga ciao cia gicaga riu namenya ndiramenya ura maroiga riu ri ningirigwa atiriri kariki kirathi na mbere kundu guku tuikaikara ukaigua tukero ati tunaenda kufanya tambiko kwa kaburi ya babake tukathiururuka makiaragia na ningero sijui iko sijui nama sijui ke ni undu ucio ni wa makirie na ni ngaiguaga kundu kuu ndiraikara ndina thayu arafu na ndikaikara ringi thaingi ugakora thaingi cikaikarite uguo na kori ingi jikarite giti-ini uri ngona baba wao aingira nyumba kawe umui ndimui ona ndamwona ni manyonetie mbica yake riu ni manyonetie mbica yake akaingira nyumba muthenya arafu agoka gaikarira metha-ini akaje witoro asa jikarite uguo giti-ini muthenya live vivo unamu live ngimwonaga agoka akaingira agaikarira metha ndaikaragira giti agaikarira metha na ningaikara haha riu anjagia kwaria mieri ria arageni ndiamenya ni mieri ya muthemba uriku riu kiundu kiu ndaikara na guoya na ngoka ngamwira atiriri baba yako nikikaka na muona anakuja mpaka kwa nyumba anakuja anakalia meza anaanza kuniongeresha sasa hiyo kitu inanifanya nakaa na uoga mara tha ingi jikarite ngomete kaigua ndanyitwo ngingo ngaja gwitu ngioka guthira mwerukiri ngokira rimwe ngeterera mami muthenya ria mami okire ri ngimuhe story ngimwira ni kundu guku ri ni ndirona ndigũikara ringi mami akinjuria niki ngimwira ni kundu guku ri ndiratwarwo kaburi-ini ka baba wao tukathiururuka na thakame na ndaikaikara ri ringi jikarite giti-ini muthenya ri baba wao akaingira agoka agaikarira metha-ini akaja kunjariria ndiramenya ni ati araria mara thaingi ngomete ngaja gwitu ngokira na ndiramenya nu urajita mami akinjira aikorwo ni uguo kai mutange kiuma guku mucii mugethe nyumba ingi iharaihu na guku kwao haya ngimwira reke njuke njarie na muthuri nyone kana ni egwitikira tugithame guku kwao na tugikara hwaini ri ngiuka ngiaria na muthuri ngimwira ni kundu guku ri ni kwaria ni guku kwanyu gutirangenia tondu ni hena maundu ndirona na maundu macio ni matirangenia ni ndaikara na guoya nginya ngaremagwo ni gukoma utuku ni guoya muthuri wakwa ndaregire ni etikirire na kenyita nguku igiri ni twarithitie tuguku tutiari nginya na bia ya guthie tukinyita nguku agithia gitwara thoko-ini ya kwao
na agithia kiendia akijulia unataka tuhamie wapi ngimwira tukienda tuhamia hata mpakani wa Tanzania na Kenya iko sawa agithia kiendia nguku iria na kindehera mbeca akinjira enda gutafute nyumba tugiikuruka na mami tugithie o handu hetagwo Ulili ni Tanzania ni muhaka-ini tugithie na tugietha nyumba twetha nyumba ri na tukimiona tuona nyumba yari single yari hako 10,000 cia Tanzania nicio 500 ma guku na tukiriha Tanzania nyumba ndirihago mweri umwe 500 ma Kenya cia kuria ni 10,000 ate nyumba ndirihago mweri umwe ta guku kuria nyumba irihago mieri 3 Kore 500 ni 1,500 no ru kuria ni 30 kuria ni 30 ngithie ngiheana ngiri icio 30 na ngicoka ngiharuruka riu mami ndacokire na mucie mami aharurukire riu Nairobi akinjira nie ndainuka na ainuka na ni ngiambata ndathie ri ngithi ngimwira nyumba ni ndona na riu no tuthame na tugithie tukioha indo tugibanga indo twabanga indo ri muthuri wakwa akinjira atiriri hizi vitu hatutatoa usiku hatutatoa mchana tutazitoa usiku juu wazazi wangu wakiona ninaenda wataanza kusema umenikalia mpaka unanitoa nyumbani kwa hiyo riu tuguthama utuku kindu thaa 9 cia rucini au guka gukia atondu kwi ngari yahitukaga hau hao yetagwo Hasani akinjira tuguciikira Hasani alafu riu niguo tuthie tugieterere gikinya thaa 9 na tukiruta indo citu kahora tugiciga hau barabara-ini tugietera ngari yoka ri igifokera indo yafokera indo ri nie na mwana wakwa na muthuri tugithie na tugithie na tugikinya Ulili na tugikibanga na tukianjiriria maica riu hau niho muthuri wakwa athiria akiona wira wa mujengo nginya ni kada yani kayari atia jana yo ari ndari na mbia yani ndari na kindu yani no kuma Kenya watigarume Kenya mamu anyu kwira akinjira tuthie akinjira ku ni kuo nguhika to ni akiro ni kwina ng'ombe na ki riu ri tugithie na kianjiriria wira kiona kibarua kia mujengo na kiambiriria ambiriria ria na akiruta tuikaikarite ri mami akihurira thimu akinjira atiriri akinjira ndaraigua wega ni murwaru kimuria niki akinjira yathie thibitari arerwe na pressure na sukari ngiukangira muthuri ngimwira ndiona ngiamba gutengera Nairobi tondu mami ni murwaru nyambe thie ngamurore na akinjira ni sawa tina thina ngiikuruka nginya Nairobi ndoka ri ngikora ni mama ni murwaru tugikaikara nake ndaikairia kindu ta wiki imwe akinjira we ndaraigua wega riu akinjuria riu makaire tu gakwa mari riu athi guikara kuraihu ri ni gukuona ingirwara ndi na mundu nginya wa kundora riu urenda wikare kuraihu nani riu anjira uguo nani ngimuiguira tha okay riu nyingi ni akuruta kihiko-ini kiria kingi ndandutite asa ndandutite riu arenda tuthamire Nairobi na muthuri uria tondu ni araikara akirwarangaga na nima ndai na mundu wa kumurora na nima ngiona na nima ngiukangira muthuri reke tuthie Nairobi tondu mami ndaraigua wega na ni wikure ndai na mundu wa kumurora na tugietha mbeca na tugituika guthama tugiuka Nairobi riu twoka Nairobi ri ndwaria mami athire na mbere na kuingiha akinjiria na kurwara muthuri kana Nairobi agwika atia riu muthuri riria okire Nairobi ri muthuri ekuria ri ari mwega muno kuria kwao no riria akinyire Nairobi ri nindi kana miji cia Nairobi onire akiguruka akiona miji kure gutari na hiki kure na meoha macuka riu kunioka ni acemania na miji tare yo hacu akiguruka riu ni ajeri tumathara utwa chini ya maji
nĩanjia rĩu tũmatharau rĩngĩ nĩathiĩ ũguo nĩanyua njohi nĩoke mũrebi nĩanjia kwaria tũmĩario tũtaraereweka nĩanjia yani kwarĩria nginya mami yũru nĩanjia kũmũtharau rĩu nĩanjia tũmatharau fulani Abia tũmatharau ekwene nĩanjia rĩu kwaria ũru mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ mami rĩu makĩanjia nginya rĩu kũhĩtania na mami nĩakinyira handũ nginya makĩhĩtania na mami nginya mami akĩanjia kũmwĩra we ũmenye nginya ndwaheire mahari ciakwa na mũirĩtu wakwa wĩ nake ũcoke ũmwarĩrie ũru no ona era ũguo rĩ we ndaraigua bado akikinya handũ rĩu nginya akĩanjia rĩu kũhũraga akahũra ũtukũ nginya hĩndĩ anjoire nyamũ ĩno spana ĩno ya kũhingũra gĩtanda nĩendaga gũtheca nayo haha ũguo hahanda ngiuga twatwĩkire mũru atĩa ngiuga mbu rĩ kwĩ mũndũ ũraigua kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ gũtirĩ mũndũ waiguire ndimenya nĩkĩ kĩamũnyitĩte tondũ arĩ mũrebi agĩciria gũthiĩ kĩoro harĩa anyitĩkĩire nĩ gũthiĩ kĩoro ũguo rĩ kairĩtu gakwa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩkanĩra gũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mam ametoka ameenda toka haraka uende asikufanyie kitu kibaya ngiuma ihenya ngiura rĩu atiga kairĩtu nĩ ndagatiga ngĩthiĩ ihenya hĩndĩ ĩyo ndĩ na nda yake ndĩ na nda ngĩthiĩ ihenya kwĩ mami ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũrĩa ekũnyitĩire kĩrĩa nyamũ ĩno ya kũhingũra gĩtanda nĩkwendaga gũtheca nayo akĩnjũria mbona kijana anakusumbua hivi na hakuna hata kitu yote amenipea mbona nafanya hivyo ama ni venye naona mimi ni mgonjwa sitaweza kukuulizia rĩu ndio mami nĩ arwarire nginya ũmenye nginya ũrĩrĩ ndaroima nĩonjire nginya magũrũ nĩanyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kĩrĩa ũyũ nyitaga magũrũ wĩtagwo atĩa arthritis kana arthritis wa mahĩndĩ rĩu ndarahota nginya kuma ũrĩrĩ rĩu araikara o hau akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu tũkũmwĩka atĩa ngĩmwĩra ni ndiramenya nĩkĩ kiu rũcinĩ rĩ akĩrehe we mwenyewe erehe rĩ akĩrehe we mwenyewe akĩmũria nĩkĩ mũrekanire na nyawĩra akĩmwĩra akĩmwĩra ndĩrarĩ mũrebi koguo ngũcira nĩ njohi nĩ ĩratũma twĩke ũguo akĩmwĩra ndikwenda mĩtugo ĩcoke gwĩka atĩa gũcokera rĩngĩ gwĩka atĩ kũmũtica tũrenda atĩ kũmũraga mami akĩmũthomera no ona thomero rĩ aikaikara rĩ yani agĩkorwo yani hingo ciothe nĩ gũtinda agĩcokera ũndũ ũrĩa akanio kũnuma yani kũnjarĩria ũru mami agĩtigana mami mũthenya ũmwe akĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ na tondũ nĩrona ũrĩa ahana rĩ ũkũbidi ũmĩrĩrie tu gwake tondũ nona niĩ nginya ndirĩ no teithia ingĩhota gũgũteithia nona ũrĩa ahana niĩ mwenyewe arĩ okuo hĩndĩ ĩyo arĩ okuo no rĩu baba ndaragia baba nĩekĩrĩte heho mũno ndarĩ na uge ndaragia akĩnjĩra rĩu ũkũbidi ũmĩrĩrie tondũ no gĩndũ ũrĩa ahana ũkũbidi ũmĩrĩrie tondũ hatirĩ na otherwise nĩ tũgĩcukumana nake ũguo mami rĩu agĩkinya handũ akĩrwara makĩria agĩkoma thibitarĩ ĩno ĩtagwo St Francis ha Kasarani Nairobi agĩkoma akoma rĩ nĩakomire kĩndũ ta hakuhĩ wiki 3 wiki ta 3 ũguo akomete kuo nĩrĩo anjĩtire thiĩte kũmuona rĩ akĩnjĩra mabu taikara thĩ haha akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjĩra niĩ rĩ niĩ ndiraigua ta ngũhona ndirona ta ngũhona ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma uge ũguo akĩnjĩra kũringana ũrĩa araigua ndiraigua mwĩrĩ wake wĩ mwega ngĩmwĩra aca nĩ ũkũhona tiga kuuga akĩnjĩra rĩu hau nĩho anyumbũrĩire wega twĩkũra mũciĩ twĩkũra gĩcagi nĩanjĩrĩte akanjĩra nĩ kũnjoya njoete ndetũ rĩu ndĩgũkũ thibitarĩ rĩ rĩu nĩrĩo anjokire rĩu agĩcokera story ĩyo rĩngĩ akĩnjĩra niĩ ndakuoire wĩna thikũ 2 na watetwo rũtere-inĩ rwa rũĩ na hau nĩho ndakuoire na ngĩkũrera ngĩkĩmwĩra atĩ na thĩna ngĩmwĩra no sawa na tondũ nĩ wanderire rĩ we nĩwe mami na we nĩwe njũĩ agĩkĩnjĩra nĩ sawa agĩcoka rĩu akĩanjia kũraramĩka
Akĩanjia kuga atĩ mũthuri ũyũ nĩaregire kũmũhe mahari, nĩagire kũruta yani rũracio, akĩanjia kũnegena kũu thibitarĩ, yani kũrumana, yani kwaria maũndũ matarĩ mega, ta magũtigĩra mũndũ rana, yani kwaria, yani atigĩre mwanake ũrĩa rana, to nĩagire kũmũhe indo ciake. Ngĩmwĩra mami tiga kwaria ũguo wona aciona rĩ, indo nĩtũgwĩka atĩa, nĩtũgũcirehe, itina thĩna nĩtũkũrehe. No bado ukona ena ruo rwake rwa indo icio. Mami nĩaikaikarire ũguo agĩkinya handũ nĩakuire. Rĩu akua rĩ, brother yake rĩ, kwao kwarĩ na brother ĩmwe, na acio angĩ othe kwao nĩmakuĩte hakuhĩ othe, kinya mami wao. Rĩu brother ĩyo rĩ, nĩwe wacugurĩkĩire mathiko ma mami, nginya hagĩkinya handũ agĩtwarwo kĩrĩa Thĩka, athikĩrwo Thĩka. Kaburi. Tũburi twa Thĩka. Nĩkuo twamũtwarire. Okay. Twamũtwara rĩ, rĩu gĩtigo rĩu nĩ niĩ na baba. Rĩu baba rĩ, nĩgũcoka kwa mũthuri. Niĩ ndĩrĩ kwa mũthuri. Ndĩrĩ onake. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hakinyire handũ ndĩna ciana rĩu. Ndĩna ciana igĩrĩ. Tũgĩikara. Twaikara rĩ, ngĩra baba atĩrĩrĩ, ngĩra baba handũ ha wĩikarage gũkũ wĩ wika rĩ, ndĩenda njarie nyũmba nene tondũ ndaikaraga kanyũmba ga single. Reke njarie nyũmba ya tũrumu twĩrĩ, nguoye tũikarage nawe. Handũ ha wĩikarage wĩ wika na ndũrona. Baba akĩnjĩra nĩ sawa, hatirĩ na thĩna. Nĩndathire ngĩetha kanyũmba. Ndetha nyũmba na ngĩona. Ndona rĩ, na ngĩthamĩra. Ndathamĩra ngĩoya baba, ngĩmwĩra rĩu tũrĩikaraga nawe gũkũ. Oima wĩra rĩ, gũkũ nĩkuo rĩũkaga. Na baba agĩkena mũno. Rĩu tũikaikarĩte mũthuri ũrĩa nake akĩanjia mathĩna. Umenilete babako huku. Unafikiri mimi nitaezana na hii maisha? Nile babako. Unafikiria hii pesa ninatoa wapi? Arafu rĩu baba rĩ, nĩendete kũhoya mũno. Nĩokagĩra ũtukũ kũhoya, gũkũma ũrĩa mũndũ akũmaga ndaimono ũguo. Rĩu mũthuri wako igua rĩ, akaja kũnegena. Huku hatutalala na amani. Babako anaamka kulala akiomba huku, hata hatuwezi lala. Akaja kwaria ũru, kũnegenia. Rĩu kumbe baba mũthenya ũmwe nĩaiguire ngĩnegenio. Akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga njiguo kĩnegenio na ndaigua tũranegenio nĩ ũndũ wakwa? Ngĩmwĩra hĩndĩ akĩnjĩra aca. Njĩra ma, ngĩmwĩra akĩnjĩra aca. Nĩndĩona hena thĩna, ndika nĩ ndaikara gũkũ, ndĩona mũthuri waku titarake na tondũ ndaigua agĩkũnegenera mũno. Baba witũ nĩakinyire handũ akĩnjĩra reke thiĩ ũnjarĩrie kanyũmba ũngomborere, njikare na mũirĩtu waku mũnene, tũikarage nake andorage. Rĩu mũirĩtu nĩaneneire biũ? Mũirĩtu nĩ mũnene. Aya ngĩka atĩ ngĩthiĩ ngĩmwethera kanyũmba na ngĩona. Ndona rĩ, ngĩra mũirĩtu, ngĩmwĩra rĩu mũrĩikaraga na guka, tondũ nona guka ndarona, na agĩtĩkĩra na akĩnjĩra nĩ sawa. Magĩthiĩ gũikaraga nake. Maikaikarĩte kĩndũ mamieri ũguo rĩ, baba nake nĩanyitĩkire akĩanjia kũimba magũrũ. Kairĩtu gauka akĩnjĩra ndirona magũrũ ma guka magĩthiĩ wega, nĩndĩrona makĩimba. Ngiuma ngĩthiĩ na ngĩthiĩ ngĩmuona. Ndathiĩ rĩ, ngĩkora nĩma magũrũ nĩ maraimba. Ngĩmũria baba, magũrũ me sawa kweli? Akĩnjĩra nĩaraigua magĩtura. Ngĩmũria no ngũtware thibitarĩ? Akĩnjĩra kabla ndware thibitarĩ rĩ, no tũthiĩ ga chemist, tũthiĩ tuoye ndawa, tuone kana nĩmegwĩka atĩ, nĩmekũhona. Ngĩmuoya tũkĩhaica nduthi na tũgĩthiĩ handũ ga chemist, na tũgĩthiĩ tũkĩoya ndawa. Na agĩthiĩ akĩendelea gũcinyua. No endelea kũnyua ndawa iria rĩ, citiamũteithirie. Bado magũrũ no mathire na mbere na kũimba. Nĩrĩo okire agĩtũma na akiuga njĩtwo. Ndetwo rĩ, ngĩũka ngĩkora magũrũ no kũimba maraimba na ndawa iria gũtirĩ ũndũ ireka. Magũrũ no marethi na mbere. Ngĩmwĩra haha baba rĩ, haha nĩ ũkũbidi rĩu tũthiĩ onakorwo nĩ Kiambu. Tondũ rĩu magũrũ aca
akĩnjĩra hatirĩ na thĩna no we nĩ ahana atararega gũthiĩ thibitarĩ ngĩmwĩra aca ngĩthiĩ ngĩoya kaumba ndathiĩ ndoya kaumba rĩ ngĩka atĩ agĩũka tũkĩmuoya hĩndĩ ĩyo ti tene ti tene hĩndĩ ĩyo ti tene nĩ ta mwaka ũrĩkũ tondũ rĩu mba nona citinoka tene mũno nĩ kĩndũ ta mĩaka kĩndũ ta igana ĩna mĩaka ta ĩna ũguo agĩka atĩ agĩũka tũkĩmuoya ngĩmũtwara thibitarĩ mũthuri wakwa nĩ aregire nginya kũmũtwara thibitarĩ ndamũtwarire ndĩ nyika tũkĩmũtwara ngĩmũtwara yani ndĩ nyika na mũndũ wa Uber na ngĩthiĩ ngĩmũcugurĩkĩra na akĩoywo na oyo rĩ agĩtuĩka nĩ ekũadimitwo akĩadimitwo ngĩtiga nĩ ndamũgũrĩra irio cia kũrĩa na ndarĩ na burana ngĩmũgũrĩra burana na thogithi akĩnjĩra nyawĩra ũrorĩma gũkumia ũguo nĩguo anjĩrire kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa anjĩrire na ngĩinũka akĩnjĩra geithia ciana mũno ngĩinũka mũthenya ũyũ ũngĩ na ngĩũka ngĩmuona bado na ngĩkora bado sawa mũthenya wa gatatũ gũka kumuona rĩ ndokire ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ arakuire ũtukũ tondũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ arĩ naguo ni mũrimũ wa nĩ magũrũ maimbaga magũrũ nĩ kuimba maimbire mũrimũ wake wokire ghafla wokire ghafla wa mami nĩ waikaikarire no wa baba wokire ghafla ũndũ ũtangĩmenya nĩkĩ no nĩ magũrũ mambirie kuimba ũguo ndarĩ na thĩna ũngĩ magũrũ rĩu baba akua rĩ baba wanyu nĩ arĩ na ndwao atĩ hihi rĩu ũkwĩra ũhoro wa mathiko kana gũgũthiĩ atĩa baba witũ rĩ arĩ na brother ĩmwe na brother ĩyo rĩ matiaciarĩtwo nĩ mami ũmwe baba nĩwe warĩ ũmwe no mami marĩ tofauti na to no ndaririkanaga na kũu Kĩbĩrĩgu rĩ nĩ ndaimire na ngĩthiĩ rĩu kũruta taariba ngĩthiĩ ngĩmera baba nĩ arakuire rĩu rĩrĩa brother yake aiguire ũguo rĩ agĩkiuga rĩu mathiko nĩ makĩharĩrio na maharĩrio rĩ hatirĩ bata wa atwarwo tũburi-inĩ na to no handũ ha gũthikwo harendeka rĩ niĩ nĩ ngũruta nĩ ngũheana handũ ha gũthikwo handũ ha atwarwo tũburi-inĩ na agĩkiuga nĩ sawa no atwarwo na harĩ na mũtumia warĩ mũrata wa mami athoma kanitha wa Gathoreki ya kũu Kasarani rĩu rĩrĩa amenyire baba nĩ akatĩ nĩ akua rĩ nĩ athire kwa father wa Gathoreki na agĩthiĩ akĩmũhe story na tondũ mũtumia ũcio nĩ amenyaga story ya mami kuma mũirĩtu nĩ amenyaga ndarĩ na mwana yani nĩyo story yake yothe nĩ athire akĩra father akĩmwĩra mũtumia ũyũ rĩ mũthuri wake wakua rĩ ndarĩ na ciana ndabanĩkĩirwo kũgĩa ciana no nĩ moete mũirĩtu ũyũ na makĩmũrera te mwana wao na mũirĩtu ũyũ nake rĩ ndarĩ na ũhoti to nake athia gwetha wĩra wa ibarua ndathiaga gwetha kĩrĩa ibarua cia kũhũrĩra andũ nguo father nĩ anyitire ũhoro ũcio na akĩyumĩria na akiuga nĩ akũmũteithia na agĩthiĩ akĩanĩrĩra kanitha-inĩ na andũ magĩka atĩ magĩcanga ciarĩ kĩndũ 50 ithandũkũ rĩkĩgũrwo makĩharĩria mathiko mothe makĩharĩrio kila kĩndũ na tũkĩmũtwara na tũkĩmũthika rĩu twamũthika rĩ rĩu nĩ ndatigwo rĩu niĩ na ciana ciakwa na mũthuri waku na mũthuri tũgĩikara rĩu mũthuri rĩu nĩ anja matharaũ nĩ anja nginya kũnuma rĩu nĩ akinya handũ nginya kwanja kũnjĩra atĩ we ti wa kũrogotwo tani anja kũnuma niĩ ndiarogotirwo tawe niĩ ndihana tawe we ona ũngĩkwa ndũrĩ na gwa gũthikwo rĩu nĩ anja kũnjĩra ũguo ngĩmwĩra ona niĩ rĩ ona niĩ ti gũkena ngenaga rĩrĩa itarĩ na aciari akwa tondũ nani no ngene rĩrĩa ndĩ na aciari no ti kwenda gwakwa nĩ gwĩkora ndekorire yani kila saa agakorwo ndarahe thayũ gũthiĩ kũnyua njohi agwĩka atĩ agoka kũnũma aya niĩ nĩ ndakinyire handũ akĩanjia kũnyima nginya mbeca kũheaga mbeca no ona athiĩ wĩra rĩ handũ ha kũhe mbeca rĩ arahe mũirĩtu ũyũ wakwa ũyũ mũnene ũyũ ndahikire nake nĩwe aroka akanengera mbeca ciake
cia guthi kugura mboga kana cia kugura kindu kingi ndamwitia mbeca ri ndaranengera no ni aranengera muiritu ucio wakwa ahoti kugio gwati nie ngakira riu nie ndaimaga rucini to ndakinyire ngiona riu haha gutindu turateithania nake to ndarahe mbeca ciake gutire kindu arandeithia nakio riu ngianjiriria riu kumenya riu haha ni guthiri gwetha ivarwa piu niguo njike atia nyone mbeca riu nie ndaimaga rucini ngacoka ringi kindu thinasara na kuoguo nirio ndiricoka mucii ngathi gwetha cibarua na ku Kasarani Seasons ngorura ku guothe ni ndamenyekete ngorura ringi ngahurira mundu umwe kana ringi ngabahatika ngathi ngahurira nduteri uguo ni kiria ndona ri ni ngainuka nakio niguo riu ndainuka ri ngakora muiritu wakwa afurite muiritu waku akajia kuga sai ndio narudi kuanzia asubuhi na ulitoka asubuhi sai ndio umerudi riu ni werera uguo riu ni arera na we atinda nyumba na ndio atinda nyumba ngamuria atiriri unajua nimetoka hapa ndio igana atia ndio ni muiritu munene ena kindu miaka 16 kindu 16 hao ena kindu 16 ndacoka nyumba akajia kunuma akajia kuhana tarenda kuhura hai au heno ndutarathie mwega ngamuria atiriri kari kikiuru nikiura ndakwariria ukanjariria tora nguthukira ni ngakira ni reke nyumiririe na tondie na kwa guthie ri reke ngire ndathi kwaria ri ngona ithe ni aramu decide yani ndathi kwaria ithe aragwa mwena wake aragwa mwena wake akamudifendi uguo riu ni ngaga hinya ngakira ni kithi na mbere tuona wira ngokira rucini ni ngathi wira ngokira rucini ngathi wira ni hakinyire handu muthenya umwe ngiukira ngithie wira ndathi wira ri ngithie ngikati ngiruta wira wakwa ukinya kindu thaa 10 ri ni ndacokire muci kindu thaa 11 gucoka thaa 11 ri muiritu uria ndamukorire na baba wao riri muiritu waku matari na nguo ndamakorire mariri matari na nguo kimoria atiriri niki kirathie na mbere na riu hindi ni murango waka wahingura wa makorerera ndamakorire matahingite murango ni gucokia macoketie tondu mamenyerete ndacoka kuma kindu thaa 1 hau guthi na saraini hau riu matiaciragia kana no njoke ciana ici ingi ciiko ciana itigethire guthaka na kuja na ogurie pole sana ni undu ucio na nguria atiriri uguo muiritu waku na baba wa matindaga nyumba gutire wira marutaga aimaga wira angiamenyire ni ndathie ri ni gucoka acokaga arutaga wira uriku hindi riu ni atigana na wira riu aruta wira wa kiria wa nduthi yahetwo nduthi ni mundu ungi riu athiaga na nduthi riu amenya ni ndathie ri kumbe acokaga na nyumba agoka gwika atia gukoma na muiritu nikio muiritu eno rume uguo no ni ndiamenya niki kirathie na mbere riu ri kimuria atiriri niki kirathie na mbere nyumba eno ona ndio wa makora ndamakora marieri nyumba ngimuria kari kirathie na mbere nyumba eno hindi amanyonie magikara otheri gitandaini makimaka mama kimuria niki matiraria ngiuma hau jangita landlord ngimwira toka guko gwakwa kwina mundu marathi na mbere matari mega agioka akijuria niki ngimwira ndakora muthuru wakwa na muiritu wakwa riri tena matari na nguo akimuria niki kiratuma wiki uguo niki giatuma wiki uguo no ni ta mwana waku ona ndaririe kiugo kiria atamukire kia muico anjirire handu ha muiritu ucio imeathie atikavanie nyumethie uwe handu ha muiritu umeathie handu ha muiritu imeathie aigire kavanie nyumethie ngianjia kurira ndajia kurira akioya nguo ciakwa akinjikiria nja anjikiria nguo ciakwa nja akinjira nyumethi ndekunyenda ringi muiritu wakwa akianjia kunuma akinjira gati asikaini ona huko tena niende nini nafanya huko na hindi yo ri hindi ukagutari andu na kubrotini
kwina andu rona ni kumaka mumakire mari gokarike kirathi na mbere hindi no ndina nda ya mieri 7 atiki na hindi yo ri ndoima na ndeyo ngathi kuhurira andu nguo ndathi kuhurira andu nguo kumbe ndoima mwire twakwa aracoka urire na baba wao ni ndiramenya niki kirathi na mbere hakinyire handu akioya nguo akinjikeria nja uriu muthuri akiuga ndekunyenda ringi na akinjira nyumethie riu wanjira nyumethie ndirathie nako na ndire na gwitũ aciari akwa othe nĩ makuire ndire na gwa gũthiĩ ndina mũndũ wothe ngũthiĩ nako. Oi, pole. Wa. Kai. Ajirire nyumba tanyata indo ciothe ndagũrĩte na wĩra wa kũhũra nguo ciothe ndacitigire nyũmba ĩyo. Ndaimire na nguo iria ndaikĩirio nja na ciana ciakwa nginya itiarĩ na nguo na ndĩna mwana wĩ form 1 na ndĩna kangĩ ge class 6 na wĩ mũritũ na ndĩ mũritũ. Warĩ mũritũ wa kana gaka wĩna kana ndĩna gwaka kanini hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikio nja ngĩoya ciana ciakwa ngiuma. Ndoima andũ amajirani makĩnjĩra atĩrĩrĩ hatirĩ bata waikare na mũirĩtu ũyũ ona no gwĩkĩrĩre thumu. Akĩnjĩra hatirĩ bata wĩikare nake na tondũ nĩ iga ndarakwenda rĩ we uma ũthiĩ. Nguo iria anjikĩirie nja ndoire gapepa bagi ngĩciĩkĩra na ngiuma. Na rĩu ona nĩ hatirĩ ũndũ marareact ona hanini. Nĩ mararia no rĩu ũyũ nĩ arutire okari ariga we ndaranyenda na nginya ndikaingĩre nyũmba ĩyo. Mũirĩtu wakwa nake nuku no kũnuma aranuma aranjĩra nyumethie aranjĩra ndamuria mimi ni mama kona fanyia hivyo mimi usiniambie mimi unaniambia nini mimi nitakupiga. Akakwĩra ũguo akanjĩra nĩ akũhũra. Majirani makĩnjĩra tigana nake we ũmũthia andũ ana no makũrage. Ngĩoya indo ciakwa he mũirĩtu aikaraga Nairobi agithamira Naivasha. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ akĩnjĩra akoragwo nĩguo gwathiĩ rĩ reke ngũtũmĩre fare wambe ũke na ciana wambe ũikare gũkũ. Anjĩraga ruta wĩra wa mahũa Naivasha akĩndũmĩra fare. Ngĩoya ciana ciakwa gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndaimire nakĩo nyũmba ĩyo. Ndaimire moko matheri na nguo iria ndaikĩirio nja na ciana ciakwa. Ngiuma ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩkora mũirĩtu ũrĩa rĩu akĩnjĩra namba ikaikare haha na tondũ ndĩrona ũrĩa ũhana hĩndĩ ĩyo ndĩna nda nene biũ ndiakwĩ kũgĩa mwana. Hĩndĩ ĩyo nginya pressure nĩ ikinyire handũ nĩ haicire nginya diabetes ndĩrathimwo ngerwo ndĩnayo ama stress. Ndagĩkwĩra mũirĩtu ũcio agĩkwĩra atĩa? Mũirĩtu ũcio akĩnjĩra ũka tũikare nawe gũkũ na tondũ ndĩrona wĩna nda rĩ na ciana ici igĩrĩ rĩ ũka twambe tũikaikare nawe wambe ũhorerie meciria. Na tũkĩanjire gũikara nake. Ciana ici igĩrĩ wĩna cio wagĩire rĩ nĩ cia mũthuri ũyũ kana nĩ cia mũthuri ũyũ? Nĩ mũgĩte nake ciana icio? Ciĩna ciana nake 3. We mwĩna ciana 3 rĩ? Twĩna ciana ciake 3. Rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ na 2 na gaka ũũ wĩnako rĩu na nda ĩyo wĩnayo? Ndĩna ciana yani ndĩnaka ga form 1 na gaka ga class 6 na gaka kanini rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nda warĩ nayo nda yako? Rĩu ndarĩ na nda ya gaka rĩu. No wahikĩte kũrĩ we ũrĩ ona mũirĩtu ũyũ rĩu amuoya? Mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩa ndarĩpirwo. Nĩ ũrĩa ndarĩpirwo. Ko mũirĩtu ti wake. Rĩu rĩ mũirĩtu ũcio akĩnjĩra no tũke tũikarage nake. Anjĩra aruta wĩra wa mahũa. Rĩu gũka gũkinya rĩ ngĩkora kumbe na ti wĩra wa mahũa arutaga wĩra wa kwĩyendia.
Okay. Nĩ tũikarĩte nake tondũ thaa ici ndĩ kũu gwake na nĩ andeithĩtie tondũ kuma ndaima kũu nĩwe ũtũrĩte andeithĩtie ihinda rĩu rĩothe. Okay. No rĩu nĩ hakinyĩte handũ onake rĩu nĩ hakinyĩte handũ akanjia kũnoga nĩ niĩ. Rĩu agakinya handũ akanjia kũnjĩra ona niĩ rĩu no nyume thiĩ ona niĩ ngeendie tondũ rĩu aratara akona ndĩna ciana 3 na ciothe iratinda hau tondũ rĩu ona itirĩ cukuru nĩ ciagire nginya mathomo ciĩ mũciĩ. Ũyũ wa form 1 na wa class 6 twĩnao hau ithuothe. Rĩu arora akona maica nĩ maritũhire rĩu agakinya handũ akanjĩra rĩu no nyambirie wĩra ũyũ araruta nĩguo hote gwethera ciana ici. Rĩu nani ndaigua niĩ wĩra ũyũ nĩ ũranema tondũ ndeciria kuma ndĩ mũnini ndũrĩte ndutithĩtio wĩra ũcio. Nĩ wageria gwĩka ũguo mwĩ nake? Nĩ njĩkĩte ũguo mũthenya ũmwe no niĩ ndwangenirie. Ndaigua ndĩ comfortable naguo. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ mũirĩtu ũcio nĩ mũnogu nĩ niĩ. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ hakinyĩte handũ ngarigwo ici ciana ngũcitwara nakũ. Ndirĩ na nyũmba, ndirĩ nginya ngondoro, ndirĩ nginya indo cia kwanjĩrĩria maica. Yani ndirĩ ona kĩ hana ũguo hana nginya nguo cia gwĩkĩra tũtirĩ. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndaima kwa mũirĩtu ũyũ ngũrora nakũ, ngũthiĩ nakũ na ciana ici ciana 3 ngũciroria nakũ. Mũthuri rĩu marĩ hamwe na mũirĩtu ũrĩa waku? Me nake ona he mũndũ anjĩrire na nda. Aya. Kai. Mũthuri ũyũ nĩ ithe ũrĩa Mũtanzania? Nĩ ũcio Mũtanzania. Ikari ngome ĩyo kana nĩkĩ? What? Na rĩu maikaraga kũ? Maikaraga kũu no nĩ mathamire. O gũkũ Nairobi? Mathamire kũrĩa itoĩ harĩa marĩ. Rĩu nĩ harakinya handũ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngũtũra ngeragĩra maica ma thĩna niĩ mwenyewe ndiathomire. Aya ici nĩ ciana nacio ciĩ mũciĩ itirĩ cukuru. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ona ciana ici cikũgerera maica mothe ndĩragerera maica maritũ. Yani niĩ ndũraga nderaga. Ni maithori nĩmo matwĩkĩra irio ciakwa. Nĩ kuona irio nĩ thĩna. Cia gwĩkĩra nĩ thĩna. Rĩu mũirĩtu ũcio tiga nyũmba akũheaga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ akũheaga? Pole pole. We ndarigwo niĩ ngwĩka atĩ niĩ ndĩ wao ciana ngũciĩka atĩ ndaima kwa mũirĩtu ũyũ ngũthiĩ nakũ. Tondũ nĩ ũkũingata arakũingata? Ici nĩ ciana itirĩ cukuru ciraga irio igathiĩ nginya kũingĩra mabuba-inĩ gũthiĩ gwetha irio Naivas. Na ndũrĩ na mũndũ wanyu nĩ atĩa? Na ndirĩ na mũndũ witũ ona ũmwe njũĩ. Mami nĩ aregire gũkeyumĩria ũrĩa wanjiarire. Andeire na akĩndiganĩria o ũguo. Mateso maya mothe ndĩrateceka ũũ na no kũrĩkie muoyo. Aigua ngereire maica ma thĩna na ndirĩ na mũndũ wa kũndeithia. Ndiũĩ kana nĩ warĩ na brother kana sister? Na ndiũĩ kana nĩ ndirĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũguo no wĩyumĩrĩtie. Rĩu nĩguo ndĩyũragia atĩrĩrĩ yani niĩ ngakua ũguo itarĩ ndamenya nginya mũndũ witũ ona ũmwe. Oye. Pole pole, ui pole, sorry. Tiga kũrĩra. Maũndũ nĩ makwagĩra. Tiga kũrĩra, wĩgirie maithori. Rĩu ona ingĩkua ciana ici ingĩcitigĩra ũũ. Ndũgũkua, jipanguze machozi. Ndũgũkua. Akorwo nĩ pressure ikara ĩkĩambatagĩra kila saa.
Ndire nginya na ndawa cia kunywa, ndire na mbeca cia kugura ndawa. Msaidia Savia. Oye. Riu pole. Maundu ni makwagira. Tiga kurera riu. Ndago promise uguo. Niguo. Maundu ni makwagira. Kiria ri. Ukigua ri, tondu no nyende twambiririe hau ri. Nyite. Pole weire meire. Ati kwanyu haswa ri, ukigua ri, kihumo ri, kwari ku. Utioekaine. Utioekaine na gutire mundu uwi. Na haria mutumia ucio akwiraga kurutire haria ha. Nyanjirire andutire ruterere-ini rwa rui. Rui ruriku? Rui rwa Ragati. Rwa Kibiregui. Rukoragwo Kibiregui. Kuu ni kwa andutire tondu nyumba itu yari mwena wa iguru. Riu hau kianda hau kianda ndakwari na rui rwitagwo rwa Ragati. Nyanjirire hau niho andutire. Uguo we ndu nginya mama wanyu etagwo atia? Ni ndiyo onake ndiyo nginyagia thaa ici hau nginyite. Na maritwa ndu ikana ni mutumia uyu wakuhire kana mama wanyu? Asa ndahirwo ni mami uyu munderi. Uyu mukureri? Niwe waheire maritwa. Na maritwa maria ndetirwo ri, ndetirwo maritwa ma baba wa, yani mami wa baba. Mamu wa baba uyu utonaga? Niwe ndetirwo. Ni muwetirwo? Ni mo ndetirwo. Ai. Kwa riu nie ndiwe mami. Ni manage wake hama. Wakinya Ndithemba ukona andu marehariria magithie kwao. Ukona ringi mundu arathi kuri aciari ake. Ni nginya gwa guthie ndikoragwo. Horera, tiga kurira. Tiga kurira, itiguo. Horera, tiga kurira. Riu ri, pole. Wauga riu thaa ici wikaraga Naivasha? Sitaikara Naivasha. Na muiritu ucio riu murata waku? Turaikara nake. Riu ni kaundu kariku we urona gekega nawe kwa ihinda-ini riri kana ni ati ungienda andu maguteithie? Ingienda andu mandeithie. Ciana ici citige gutuika cukura. Cithome. Tikagere maica maria ngereire. Alafu kindu kingi ingienda kwira aria maranjirorera. Kuhiriria microphone. Andu aria maranjirorera. Ni no nyende ngombere nyumba yakwa. At least njikare hamwe na ciana ciakwa. Niguo nyume kwa mwiritu uria ndiga gutuika ta murigo. Tondu ni mani andeithitie ihinda inene. Na onake ni akinyete handu riu ni munogu. Na ringi na irio cia kuria uguo. Irio cia kuria nacio ni itwikire thina biu. Kuria ni thina. Nyaga kinya handu riu ciana ikanje riu ningi kurura tauni-ini. Magithi gwetha irio kuria mangiona irio. Na riu ringi ta nguo cia kwihumba. Tutire. Kawira ni kariku igua ungiruta? Wira. Mundu ngiuga atiriri. Mutumia uyu no ndimuigire kawira kana no ndimusupport na 2,000 uguo amenye kawira karia angiambiriria. Kawira karia ingianjia ni no ndute nginya wira wa hoteli. Ni nyendete. Okay. We uri wa mbere ni ngukwira ni pole muno ni mothe ugereire. Na ndugakue ngoro na uguo ukire guku ri hau mona gitumi ni nguhoya muno Ngai agutemere njira na tuhutirie andu igana haha anona haha mwana ucio mwe uga F1 uyu mwe F1 na ndaingirite thukuru. Ndaingirite mbeca ni ciagire. Ucio ngi nake class 6. Kau kangä rä u nä gaka wä nako kanini gakena mä aka igana? Gaka kena mĩeri kena kĩndũ karorete mĩeri 10. O mĩeri 10 nä nyonire nä kanini. Nä karonga. Ũguo rĩu ũguo icigĩrĩ rĩu nĩcio mũrigo nĩ ũndũ wa thukuru na handũ ha gũikara. Na handũ ha gũikara. Rĩu ũngĩenda gũikara ona kũu Naivasha kana ũngĩenda gũka Nairobi? Niĩ no handũ o hothe. Handũ o hothe? No handũ o hothe. Rĩu rĩ tondũ mwĩroreri nĩ athikĩrĩria rũgano rũrũ rĩ tũmũrie tu na gĩtĩo mũndũ ũrĩa Ngai angĩhutia na Ngai amũteithie andũ arĩa Ngai arathimĩte ende kũrũgama na mũtumia ũyũ
Angĩkorwo no ũmwĩre mwana ũmwe mũthomithirie kana ciana icio cierĩ, Ngai nĩagũkũrathima harĩa ũkũhota. No nyende tũmũsupport na njĩra ĩrĩa tũngĩhota. Angĩkorwo wĩna handũ ũngĩmũhe ha gũikara, nĩakũheana namba yake ya thimũ haha. Angĩkorwo he kaũndũ ũngĩmũboost nako ambĩrĩrie kaũndũ gake ga gwĩkaga, nĩakũheana namba yake ya thimũ. Na nĩnjugaga ona niĩ ũngĩenda nyingĩrĩre ũndũ-inĩ ũcio, no ũhũrĩre thimũ tu communicate, tumenye ũrĩa tũkũmũteithia. No nake nĩakũheana namba yake ya thimũ. Ũngĩigua nĩ ũkũhũrĩra Data Simon, tumenye ũrĩa tũkũmũteithia, well and good. Wenda kũmũhũrĩra direct, just call her, tũmũteithie na tũrũgame nake. Na hihi tondũ mwana ũcio hau nĩ haraingĩrire ũndũ ũtarĩ mwega-rĩ, hangĩoneka mũndũ hihi ũngĩhota kwarĩria mũirĩtu ũcio, ona niĩ nĩngwenda kwaria nake. Nĩngwenda kwaria nake ona akĩnuma ndikũmind tondũ rĩu hau nĩ haraingĩrire thahu na kĩndũ kĩũru mũno. Ndiũĩ ona nguga nĩ kĩrĩu kĩu. Nĩngwenda njarie nake, na hangĩoneka mũndũ ũngĩ hihi ũngĩteithia mũtumia ũyũ kwaria na mũirĩtu ũcio wake. Ũcio rĩu mũthuri ona takĩagĩrĩirwo acoke kwao, nĩkĩ areka gũkũ? Mũndũ ũngĩhota kwaria na mũirĩtu ũcio, tũteithanie twarĩrie mũirĩtu ũcio nĩguo amenye nĩkĩ kĩ mbere yake. Na no igua rĩu already kwanza nĩ mũritũ. Oi, rĩu hau agacoka hathi atĩa? Anyway, nĩtũkũgeria gũthondeka harĩa tũkũhota, na maũndũ mothe nĩnjũĩ nĩmekwagĩrĩra. Na ngwenda nyambe ndĩkĩrie rũgano rũrũ hau, ndige kwaria maũndũ maingĩ mũno. Mũtumia aheane namba yake ya thimũ, no ũmũhũrĩre, mwaranĩrie nake, ũmũmbĩrĩrie ũrĩa ũkũhota, na Ngai nĩagũkũrathima. Namba yaku ya thimũ nĩ kĩ? 07 96 43 74 82. Chokera. 07 96 43 74 82. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Martha Nyawĩra wa Mwea. Martha Nyawĩra wa Mwea. Oye, Ngai akũririkane mũno. Na ahutie andũ aigana ũna haha mangĩrũgama nawe. Nĩguo? Nĩguo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka haha tondũ nĩngagwĩta tũcokerie andũ aya ngatho-rĩ, ũgoka haha wĩ mũkenu ũtakũrĩra. Na niĩ reke ndĩkĩrie hau arata akwa, na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega, nĩndĩmwendete mũno. Thank you.